the potential of every runner. Muthikabu Julius Karano araugata kanitha matierigagirira ona miaka iri itanathira ni gugakorwo na nditimurano na njikaikanio ta iria ikuo thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza iria yombitwo na muthingi wa kanitha. Tierigiriire ati President Bambiriria na deputy wake no wakinya handu kugia na kiundu ta kiria turonie kia impeachment ahota gukorwo hihi ndekite maundu megai no ndio kana njira yo niyo njegai tondu kono mundu kurio mahitia make ri gutire mundu ungikorwo mutheru mbere ya Ngai. Oho akiruta mahitia imwe ya mitaratara iria thirikari irambika akiuga imwe muingi ndurataukirwo. Tutierigagirira ati magoti ni onako magoti mena bata ati ni magakiambatio muno. Tutierigagirira ati ni tukugia na maundu tau ni turathie kundu kaigua chief ni arehe kaundu gakuga andu maingire SHA ukaigua oigiririo. Aritio hindi ya kuhumbo thumbi gwa ciana thukuru-ini wa kanitha uyu mwena wa Ruragwa Maragwa kuria anyitite miothe moritio kuriira ciana hindi ino ikuhinga thukuru ni undu wa rutha runene rwa mieri 2.5. Tugikorwo turaikara miturire itari a life of integrity hindi ira twa involve ciana miturire-ini itu ni meguthoma maundu maria matagirirwo ni guthoma. Twitikire na rikuoya murigo ihinda riu ria mieri 2.5 ria rutha aciari tuhote gukorwo twi hamwe na ciana na akorwo tutingihota muno gukorwo twi nao kuri mawira maria tungimahe. Na ona kanitha ukiurio unyite itemi riaguo hari kunyitirira ciana na kumarunga mitugo riri megukorwo mucii. Koguo ithuĩ ta kanitha nikio turenda kwambiriria macukuru nigetha hamwe na githomo kiria tugithomagwo ni thukuru iria ingi tugie na ngurani. Uguo ni kuga kahinda karia mekuhinga ni kanene gukira tamu ino ya gatatu. Uguo ni turoria ciari na ni ndamera atiri mathie mamenyerere ciana makuhiririe ciana ona o muthenya makamenya ciana niki cireka. Gukiri uguo anyitite miothe thiini wa ureri wa ciana kwanjia o aciari kanitha o hamwe na muingi matura-ini moritio kurumbuia ciana hindi ino ciahinga makiria ma ciumia 10. Ngiribotera Inooro TV kuma ACK Ruragwa Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.